Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa safari ya kwibanga. Nĩnjũ tũtiriganire nawe mwaka uyu mweru ngwamba gukwira Happy New Year 2019. Nĩ mĩhoko wakwa nete maũndũ maku nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩagĩra, andũ nĩ macokeririe mawĩra mao, na nĩ njũĩ ona andũ arĩa marakoretwo magĩthiĩ kũndũ ngũrani ngũrani mahotete gũkorwo magĩcoka mĩciĩ-inĩ yao, na ndĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro nĩ atĩ maũndũ mao nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩra na magĩkinyanĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire nĩ kĩa mũndũ wĩtwo Mũthoni wa Kebacirũ gũcokereria gwa kahinda gatarĩ kũnene, no kamũira acokereire nĩ ngwenda kũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ngũrani. Maita maingĩ nĩ ngwĩraga nĩ atĩ tabarĩra ya kwĩbanga nĩ tabarĩra ĩrĩa tũkoragwo twĩno nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ atĩ mĩciĩ itũ nĩ yatuĩka ya gũkorwo ĩgĩkinyanĩra. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, mĩciĩ nĩ ndogo, no ũguo rĩ nĩ kũracenjirie. Thikũ ici tũraruga na gasi, koguo tũraiga mĩciĩ nĩ mwaki, na nĩkĩo tũraikara thĩinĩ wa hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ ngũrani arĩa megũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩmenya ihiko citũ ũrĩa tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩcithondeka. Na kwa mũhiano mwaka-inĩ wa 2019 ithuĩ nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩhurutĩra wendo na kũhutĩra ihiko citũ nĩgetha ihiko citũ cithiĩ na mbere gũkorwo cigĩkũra na ithiĩ na mbere gũkorwo cigĩthathara maũndũ-inĩ me mothe. Na nĩgetha tũkorwo tũgĩka macio me mothe tingĩhota gũkorwo tũgĩka tũrĩ hamwe nawe, nĩkĩo ngwenda kũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkĩania hamwe na ithuĩ kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook. Ũngĩenda gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa 21182, ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #kwĩbanga. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ ũgũthiĩ thĩinĩ wa Facebook Ngũgĩ wa Karanja MC, hau nĩ ũkorwo kĩnjĩra no ndothe ũngĩenda gũkorwo kĩnjĩra hatarĩ nganja. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na maũndũ mothe marĩa ũkorwo ũgĩtũria na ciũria ciothe iria ũkorwo ũgĩtũria tũkorwo tũgũcokeria. Tũtanamba kũgeithia nĩ ageni aitũ, ningĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũcokia ciũria ciaku nyingĩ. Thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũria ciũria ciothe ũkorwo ũkĩenda na tũkorwo tũgũcokeria nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Ũhoro wa kĩhiko na ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere tũkĩhutĩra mwaki wa wendo, no nĩ mũgũkorwo ngĩrikĩria macio me mothe, no ndĩna ataaramu arĩa mokĩte thĩinĩ wa studio citũ nĩgetha makorwo magĩtũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere tũgĩka ũguo. Hakuhĩ na niĩ nĩ Bishop. Bishop wĩ mwega? Mũno. Happy New Year. Happy New Year. Ngwenda geithie mwĩrori wakwa nĩgetha akĩmenya ũrĩa ũkoretwo hana na ũgĩtũra ũrĩa mwaka ũrarũgirie. Ndageithia roreri othe arĩa mokire ũmũthĩ hwaĩ-inĩ TV-inĩ cia gũtũrora Happy New Year, na nĩ tũkenete mũno nĩ Ngai gwĩtĩkĩra tuone mwaka wa 2019, na ngakĩmenya onawe harĩa ũratũrora, ona arĩa maratũrora me thibitarĩ-inĩ nĩ makene, ona arĩa me mũciĩ nĩ tondũ tũkenete nĩ ũndũ wa Ngai gũtũkinyithia haha na twĩna ũhoro tũkũmũhe. Na mũthenya wakwa nĩ ndagĩtinda wega na twagĩthoma kanitha wega, na nĩ ngũgĩkĩũrio rĩgĩũka tũthome nayo kĩonera tũthomaga handũ ha ngwĩragĩre haha. Ndĩoka gwĩciria ona kũringana na ũrĩa Bishop gwĩkĩrĩte thuti nĩ ũronania mwaka ũyũ ndũrĩ na ithako. Ndiũĩ kana Beatrice mona Bishop ũrĩa harĩirie thuti ĩno ti ya ithako mwaka wa 2019. Nĩ ndĩmwĩrire tũkĩambĩrĩria na hau ndamwĩra ũmũthĩ twĩchonje mũno. Nĩ ngwenda geithie mwĩrori Beatrice. Wĩ mwega mwĩroreri, Happy New Year. Nĩtũcokererio rĩngĩ na njuge ndarũgire mwaka wega, na gwĩhokwo Jehova gũtũrĩte kwĩwĩra-inĩ kuma rĩrĩa ndathire thigũkũ, na tondũ ũkoretwo kwĩwĩra-inĩ rĩ, magerio marĩa mokanaga na thigũkũ rĩ, guoko kũu nĩ kũrahotio kũrũgamia, na nĩkĩo thigũkũ ndĩna ndĩa nĩ ndĩramĩrĩire na nĩkĩo njikarĩte haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ na kũrĩa kũndũ kũngĩ, tũikare hamwe haha. Mwaka nĩ mwerũ ũyũ, no he maũndũ matanacenjia. Angĩkorwo kĩhigo gĩaku kĩrarĩ na marima 2018 kĩrĩ o namo, na nĩkĩo twĩ haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndũkehere hau, nĩguo twĩke atĩa tũhurutĩre mwaki wa wendo. Nĩ wega mũno tũgacokia ngatho cia mwanya. Jane, ndũgeithie mwĩroreri na ũkĩmwĩre ũrĩa wagĩtindana. Niĩ nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV, ngwĩre nĩ ngwendete mũno makĩria, nĩ tondũ o Sunday ihinda ta rĩrĩ ithaa ta rĩrĩ nĩ ũkoragwo TV-inĩ yaku ũkĩenda kũmenya na ũkĩenda kũigua ũhoro wa ũrĩa ũngĩtũria kĩhiko gĩaku, nĩ tondũ kĩhiko kiumanĩte na kũrĩ Ngai, na ngwĩre tũtiĩrĩgaine, twĩrĩgaine mwaka mũkũrũ, mwaka mwerũ, ndĩna thayũ, ndĩna kĩrĩgĩrĩro, na makĩria ya mothe nĩ ndĩrona ona no ngũrĩkia mwaka ũyũ wega. Koguo no ngũrie ũikare oro hau nĩgetha tũhote kwarĩrĩria, tondũ nĩ njũĩ hĩndĩ ya thigũkũ nĩ gũkoragwo na misunderstanding na maũndũ maingĩ, na nĩmo tũrenda tũmũcokie tũmwĩre thigũkũ no mũthenya, no kĩhiko nĩ gĩgũthiĩ na mbere. Nĩ wega mũno, karibuni sana, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ no wagwĩtĩkĩra gũkorwo mũkĩona mathaa manyu nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ngũrani megiĩ kĩhiko. Tondũ o tũrĩa tũraiga nĩ atĩ twarĩ na thigũkũ njega, na nĩ njũĩ kahinda-inĩ gaka nĩ njũĩ tũgiuma haha Bishop nĩ twĩrire andũ mũthiĩ mũrĩe thigũkũ, na Beatrice akiuga
uria mwarire thigu kumwacokereria no tukamenya tondu kwina andu thiku ici ringi micini ni tondu ni marahuthirie tubeca by the way ni ndinathie thigu ko ni ndirenda guthie no ndikora tiko tukiambiriria tabarĩra ya muthenya umuthi na njira gukorwo tukiaria uria tungihota gukorwo tugithondeka hiko citu o tukorwo tukiaria uhoro wigie mundu renda kwihariria kihiko tukorwo tukihutia andu aria mathina maria mundu atungana mo methiini wa kihiko macio mothe ni tukorwo tukiaria no gwiciragia mwaka o tukiambiria ni tondu riu twina hiko cirikitie kumbwo na andu marekire mohiki riu ni ngwenda tukorwo tugiciria uhoro wigie tukuhurutira mwaki wa kihiko atia na hihi tutanamba gukorwo tugiciria tukuhurutira mwaki wa kihiko ri ni wega kwiyuria atiriri mwaki wa kihiko ri wambaga kuhana torahora niki na tukwambirira hare hedging nigetha twire hi mwaki wa kihiko ri rimwe ukoragwo kihana torahora niki ani hakwa kuringana na maoni makwa na experience iria ngoretwo nayo rimwe na rimwe mwaki wa kihiko ni uhanaga hana torahora hindi iria andu matuika ta mamenyerana na riu ningi andu mahikania makagaga guikara makinditanaga ni kwagiriire ona mwahikania ona mwina miaka 40 kihiko-ini mukagiaga na uhoro wa kunditana tondu mungigia na uhoro wa kunditana ni murivicitaga maicio ci maingi muno na hindi iyo murathie kunditana ri ti uhoro wa kwaririria project anga mugunda anga ciana niwe na mwendwa waku mukagia na uhoro wa kwaga kumenyerana rimwe mukoyana mugathie out mukambiriria kwaririria tondu at times maundu ni mathiaga macenjetie na mungia guikara mukinditanaga na mundu waku ri ndungimenya mwendwa waku ena thina wa meciria ndungimenya mundu waku ari na thina wa hormones to ni maundu maingi muno makoragirira mundu ugakoraga mundu ni urera mundu na ni ndirona ni uracenjia na ni ndirona ni uracenjirie handu haha ugakinyirire ri ni wega mukanditanaga now and then ni wega muno thank you so much ni tondu wa uguo Beatrice ni join we counselor na we ka counseling nyingi muno hihi kuringana experience yaku uri ukoretwo gitara andu hihi we wonete hiko cirakorwo cikihoria mwaki niki gitumi kimwe kinene ni kiu Bishop Jane auga kumenyerana na ni guingiria kaundu kangi ga psychology hanini he kindu gitagwo atiri muturire-ini unfinished business ati biashara itakinyanirikite muturire-ini waku ati maundu mahanikire thiini waku no matire magia na kanya ga kwariririo kana kurisovwo kana guthondekwo andi kuheana muhiano mathina maria mundu anagerera ekaire tukanika ne mwanake munini ri magikwa maundu macio ni mamuhathire muno na matiaririirio wega ri na matiathondekirwo wega ri mundu ucio maundu macio maikara thutha at the back of na thutha hakiri-ini ciake na agakura namo no mbaga guthondekwo aingira kihiko-ini pressure yaingira maundu macio no mageka atia no magatuthuka andi kuheana example kuri andu mokaga mena thina wa kihiko na makauga atiriri twambiriirie na ng'ania na ni anyendete muno no twakinya hana ri akiambia kuhoerera ni nyenda kumenya muno kuhoerera ri maragiyo horo wa kuhoerera muno mwena uri ungi maundu macio matoro na ni nyenda kumenya history no ri toro yo ambie kuhoererwo ri na ni nyenda kumenya muno history kana childhood experiences ya mundu uyu na ni uthia ugakora atiriri akone muiretu kana mutumia ni ura complain niwe muthuri wake a complain ni akinyira handu ni akiambia kumuringa na maguru ri uthia ugakora amwe a atumia ri ni magereire ihinda-ini riritu muno mari anini moko-ini marume kana kwa ringi mutumia ucio ri ni anyititwo kia hinya ekairetu kanini na undu ucio ndahotire kwaririria agikira naguo riu na ingira kihiko-ini ri thiko cia mbere ri ndiaugire ni mundu ni amba kuhana ta aretua riu atuika we ri ari cuthagiriria karanja tuka kona uyu ni njorogero wathukiirie muturire ni wanyita uyu ni njorogero wathukiirie muturire koguo na hauma na gachembe ka wendo ri gagatuika neutralized akaririkana o uri anyitirwo gikio mahuti-ini ni njoroge miaka ya 1990s nitwanyitananira nake mwanake ri no akona unfinished business ya muthemba uyu kana biacara eno itakinyanirite ya muthemba uyu ni anenda muiretu fulani miaka yo ya 90s kana 80s kana ya 1970s tondu eroreri itu ni ya miaka kana ya 1950s ni miaka etiganite na muiretu uyu ni amugerire ngero ate makehikania Saturday muiretu uyu akiura kwi Wednesday no undu ucio ndwari irio kwagiriire na mwanake ucio ati ni kumena amenete muiretu uyu ni muiretu wa kugirie wara akihera muturire-ini wa mwanake uriku
akĩmũhati kĩwendo na akĩmũconorithia rũrĩrĩ-inĩ. No mwanake ũcio ndarĩirio ũndũ ũrĩkũ, augire ndamũtigĩra Ngai. No nĩ mũndũ matigagĩra maũndũ Ngai na meka atĩa, lakini bado wako na hiyo kitu kwa roho. Rĩu aingĩra kĩhiko-inĩ rĩ, arĩikaraga akĩroraga mũtumia wake, rĩu njuge ndĩ Beatrice, akĩroraga mũtumia wake wĩtagwo Beatrice, akauga atĩrĩrĩ, na kaĩ ũguo Beatrice arathiĩ athiĩte arakuhĩrĩria ũrĩa Njoki ahanaga akĩenda kũra. Rĩu nona rĩu mũkambĩia kwĩhũgana. Ona mwanake ũyũ kana mũthuri wake wakwa auma na wendo mũnene mũno rĩ, arĩririkanaga ũrĩa ekirwo nĩ Njoki, akanyona mbica Njoki ĩgoka agathiĩ thĩ. Aya, ona hena mũinũ-inĩ chakiuga korwo nĩ ndaina nĩ ingĩrĩa igakinya nda. No nĩ kĩtũkĩa Bishop tuyũria atĩ nĩ wakorwo kĩhutio ũndũ very very important. No Bishop nĩ ngwenda twambĩrĩrie ciũria atĩrĩrĩ, hihi maũndũ marĩa mahanĩkire mbere ya kĩhiko rĩ, hihi no makorwo makĩ-affect kĩhiko na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ? Maũndũ marĩa mahanĩkire rĩngĩ nĩ maita merĩ. Marĩa mahanĩkire aya makĩbanga ũhiki, na marĩa mahanĩkire marĩa mahanĩkire o kũrĩa mũndũ arĩ. Na ngwenda njuge kĩndũ kĩmwe gĩkĩkaga andũ marĩkia kũingĩra nyũmba rĩ, nĩ kũnoga. Na mũndũ anogaga tondũ nĩ warĩmĩte mbere ũtanoga. Ũngĩkĩrĩma gwaku ũcoke ũthiĩ ũthimĩrwo gĩbuti rĩ, ithe ndũramenya no ũkũroga nĩ gũgũkinya hwainĩ ũtarĩ ũrarĩkia na ũcoke ũcomplain nĩ tĩri nĩ handũ haha nĩ hainamu harĩ na thangari. No nĩ tondũ nĩ ũkũrĩmĩte gwaku ũtanoka. Rĩu koguo andũ arĩa othe marĩmire mũgũnda ũngĩ magĩũka kuoya mũgũnda ũyũ menaguo makoragwo makĩrĩma manogete. Na nĩ wega kũmenya mũndũrũme mũnogu. Nĩ ndiuga hihi mũtumia mũnogu ahana atĩ, no mũndũrũme mũnogu rĩ, no nyende kwĩra andũ sign cia kũmenya mũtheri ona ti kũmena amenete nĩ mũnogu. Andũ methikĩrĩriai. Na ndauga mũndũ anogaga nĩ kwamba kũrĩma kwene. Ta rĩu mũndũ akoretwo na girlfriend nyingĩ, ciothe nĩ ararĩte nacio, nĩoka nĩ eka ũhiki mwega mũno. Nĩwona mũndũ ũcio athiĩ ũhiki mũnogu, arĩmĩte mĩgũnda ta ĩtano. Rĩu koguo mũndũ nĩ endaga kũrora past yaku, warĩmĩte nginya kũ. Nake mũtumia agakĩrora arĩmĩtwo nĩ andũ aigana. Tondũ rĩu kũrĩ handũ mũgũnda ũngĩrĩmwo mũno rĩ, nĩ wagaga ũgakorwo ũhandĩtwo mbembe mbururico, nĩ ũkuona wahanda rĩmwe cikarega kumĩra, no nĩ kũrĩmwo mũno. Rĩu nake mũndanda ũyũ nĩ mũrĩme, arĩmĩtwo akarĩmwo nginya nĩ wacimani, akarĩmwo nũ, agacoka rĩu agoka akauga we ndarĩ na thĩna, nĩ atuĩka mũtumia no ke mũnogu, nĩ mũrĩme mũno. Rĩu mũndũrũme agĩkorwo nĩ arĩmĩte mũno rĩ, ũthambia rangia igũrũ. ndahotaga kwaria na thayũ, aragia hash. Ũkaigua orio kĩũria ũrĩa acokia ndarenda kĩngĩ, ũkamenya mũndũ tũranyitanĩte arĩ mũnogu. Harĩ ciugo ndĩ nacio cia gĩthũngũ rĩu no tũtaũrire na gĩkũyũ ta kiugo gĩtagwo rĩrĩ, hostility. Hostility nĩ mũndũ gũikara na matension nyũmba ũguo, matũkũya. Ũkona ũcio mũndũ ona nĩ arakwĩra atĩ nĩ wakwa harĩ ndũkũragia ndũkorie. Na mũndũ mũnogu nĩ ũkuona kaingĩ ona bedroom ndarenda ũguo mũno, nĩ ekũrara na hau gĩtĩ-inĩ. No nĩ kũnoga, mũndũ nĩ mũrĩmu kũndũ kũngĩ. Ta rĩu harĩ hĩndĩ twathiĩte kũrĩma twĩ cukuru twarĩmire ibuti nyingĩ nĩgetha tuone mbeca nyingĩ. Kũrĩa twarĩkĩrĩirie rĩ, mũtumia ũcio atũririe, kaĩ mwoka mũcereirwo atĩa? Tokĩmwĩra areke ngwĩre, kuma na harĩa tumire nginya haha no haraihu, no twarĩmĩte maita merĩ. No twatua kũrĩma gwake nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, noguo mũrĩmaga? Tũkamwĩra no mũgongo tondũ nĩ ũratura. Athiĩ ũguo hanini tũgathikania, agoka nake agathikũria. Rĩu we atwĩrie inyuĩ mũtiũĩ kũrĩma, no nĩ twamũrire rĩa mũico tũrĩmĩte ibuti ici gĩa gwaku nĩkĩo gĩa gatatũ. Rĩu koguo athuri aingĩ nĩ anogu, na ĩkĩona na mũtumia enda maikare thĩ marie, ũkona mũthuri ũcio ndarenda kwaria to nĩ arĩkie rĩngĩ gũgĩthũka, kuo ndekwaria. Wamwĩra ndũrĩ na mbeca tondũ noguo erĩtwo nĩ mũtumia ũngĩ arĩ nake ndarĩ na mbeca, na agĩcoka akĩone nacio, ona agakwĩra tiga nĩguo mwĩiguithagia ĩrĩ na mbeca. Rĩu ũcio mũthuri nĩ mũnogu, na mũthuri ũrera mũndũ ciugo cia gĩthũngũ ta shut up, na nĩkĩo ũkũragia shut up.
ugathi kumwira ukaigua ni agukuma maundu ta macio ni mwangwira gokire mukiarangie no gwicirite ka point kega urare ta riu nie ndirona uria tungika muci riu no ukire tu tondu mundu utari munogu atindaga nona mundu rume angihikania atari munogu aona ni kuingatwo ingatagwo muci ni arume aria angi kai wagitwarire muci atia mundu ni fresh no cio nake ni anogaga na ni wega mutumia kumenya mundu rume utone ambiririe kunoga tigwa hana gateneri niki twekire muci gikimunogia riu koguo ri past ndiendaga gucimbwo muno no ni yendaga umiriganirwo niyo tondu waingira wina past mundu aingiraga na experience andu mendaga mahikanie mati uria guthiaga ona matarorete pornography tondu kuri andu maugaga ati wega ni ukarora pornography ukamenya uria gwikagwo nigetha wagikinya muci umenye ng'ombe uri wakora handu cikiraga pornography nigetha ciakinya hindi ukimenye ngukuri wakora cirorete pornography niguo gwikagwo nigetha ukarekia itumbi kai cirira kurora niki kumundu endaga ikari aingire ari kirimu merute na mutumia wake uria gwikagwo no ngiona mundu meambiriria kugiria mbeca ni muno ukona mbeca ikaruta rathoma ithomo inene akauga maundu maingi ukona akiuga maundu maingi akero ithe mwana to waku we tiga gutinda ukinjira mwana ni wakwa mundu ni munogu na muthuri ari kunoga ndakoragwo akienda miario iyo niyo sign iria very clear oka na ti kunoga ni undu wa kuria atinda kibarua ni kuri kundu kungi leke kinyia hau na ngocira riu wiroroi wakwa ni orire ambitie kwihariria na ngambia kuga uyu wakwa nerogire tere mutumia munogu iyo gwikiria ndakiana ati ndikari gutira muthi Besi ale tondite wega wirori wakwa tugacokia ngatho cia wayo tondu twarita mwena ithuĩ na nĩ njũri tũtwarĩte wega na nĩ twambĩrĩria wega na ngia njega mũno nĩnda tũcoke harĩa njĩri ciũrie nĩ atĩrĩrĩ already andu aya nĩ tũrari andũ me thĩinĩ wa kĩhiko na nĩ njũĩ nĩ tũkorwo twĩna expectation ciothe iria cikoragwo ciho hihi nĩ maũndũ marĩkũ na kĩũria gĩkĩ ndanoria Beatrice na ngũria maita maingĩ ngĩũria atĩrĩrĩ hihi andũ nĩ mabatiĩ kwĩharĩria atĩa mbere ogo nĩ ta mũirĩtu maundu batie kumahitha akĩingira kĩhiko nĩ maundu marĩkũ atabatie gũkorwo akĩhitha nĩgetha eharĩrie na getha mamenyane wega nĩ wega gũkoragwo wĩ open hingo ciothe mũkĩendana kana wĩ serious kũingĩra kĩhiko-inĩ wĩ mũndũrũme wĩ mũtumia nĩ wega gakwĩraga mũndũ ũma waku ũkamwĩra niĩ tondũ ũranyona ũguo rĩ nĩ ndĩrarĩmĩtwo mĩgũnda igana 6 koguo wĩthime ũigue kana nĩ ũkũnjĩtĩkĩra wĩ wa mũgwanja tondũ wendo wa ma he kĩndũ gĩtagwo compatibility mundu no akorwo athiũrũrũkĩte na ndarĩ anyitana na mundu ũrĩa wĩ wake na rĩngĩ namba-inĩ ya gatano rĩ mũrĩ relationship-inĩ ũguo rĩ ũkore nĩ wakora mundu ũyũ nĩ ndarora nĩ ndona no ndĩmũthondeke atuĩke mũthuri no ndĩmũthondeke atuĩke mũtumia tondũ gũtirĩ mũndũ heagwo mũtumia nĩ Ngai ona gũtirĩ mũndũ heagwo mũthuri nĩ Ngai andũ nĩ gũthondekana mathondekanaga ũkarorera ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndarora thĩinĩ wake rĩ nĩ ndĩrona kwĩna 50% koguo no hote kwambatĩria ingĩ 40% akorwo arĩ 90 na niĩ taguo na ũndũ ũrĩa ngwĩka rĩ ngwamba kũmwĩra ma ndĩmwĩre niĩ nĩ ndahikĩte kũndũ kũngĩ na ndiahotire guthie na mbere na kĩhiko kĩrĩa kana nake mũndũrũme wa mwĩra atĩrĩ niĩ na niĩ rĩ nĩ ndahikanĩtie no nĩ ndaremirwo mũgaikara thĩ mũkarĩrĩria icio nĩ tondũ kĩhiko ti kĩndũ mũgũcoka mũtigane rũciũ koguo nĩ wega kwamba kũrora ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mũhunjia na niĩ ndĩ mũici kana mũndũ ũyũ nĩ ikanga nake ũyũ ndamũrora rĩ nĩ mũndũ muhonoku kana kuhanaine compatibility ukarora ukona atĩrĩ ruga ĩrĩa tũrĩaragia na mũndũ ũyũ rĩ nĩ tũgwaka kĩhiko kana tũtigwaka kĩhiko tũtarũ niĩ mũhunjia rĩ nĩ hinya mũno ngĩhikĩra mũndũ ũtakuhĩrĩirie ũndũ-inĩ ũyũ tondũ rĩngĩ ndiumaga kanitha-inĩ niĩ kũrĩa nĩ menyerete gwathĩkĩrwo rĩngĩ ndakinya ha mũthuri wakwa rĩ aloya ũndũ ũrĩa na njĩra ĩngĩ atĩ niĩ ndikũrehe ũkanitha nyũmba na in fact mũndũ wothe wĩna authority sometimes ni uthiaga ukona torathie overboard na ti kwenda ni ka authority karia kari iguru riaku koguo ni wega kuiga maundu thi ukamwira atiri nie ndi mutumia muhunjia na nie ni njiraga andu kanitha rugamai ikarathi
ndoka guku rimwe ni uri ona ndina undu ungi ngiaria no uguo nie tiguo ni uri hota kungiririria hindi ri uri uka kanitha gwakwa wi muthuri wakwa ri ngwire urugami aria angi makirugama ri ni uri njorota unjire we ni tugucamania maundu macio ni magiriire guthimana ukaigua kana ni nguhota kana ndikuhota muka break kana mukerana ni tukuhota koguo ni wega kumenya BTC nike tuke kurwe ni tondu ni ukuretwo gika counseling na ndiragucokera maita mengi tondu ukuretwo gika counseling na mwina bishop no nike twambe tiuria atiriri hi ni maundu mari ukuretwo kigwa andu magi complain moka kuriwe ati korwo maundu maya uguo ni ndeharirie ngingera kihiko-ini hi matinge okorwo makihutia na njira makana eri ingi maundu maria arerire kaba angiambite kumenya mbere igite ki agite hiko andu hakumenyera mucii andu hakumenyera mucii poitira kwa bia nayo ni ndana miuga haringi Jane ni uga atiriri he bata kwari uhoro wa ma ako we na ciana igire kana ithatu ri mamenya kana kauri no kangari uga tene handu ha ku declare kana kau gatigi declare kaingira kihiko-ini ni ku discover ko ingiro kihiko-ini nto elewana hau na wendo ni wendo reke ngwire tondu ona mundu ungimwira mundu kwendete ona ungimwira wena ciana inya ngoro egitia we inya inya akiri ciana na he urariganirwo atiriri ona he muthuri wina capacity ya okay atari no muciari icio inya muhitanie na kiahike no mundu ungi na icio inya kana koru no kangari no kone ka declare to bereri gatiwa kurehe ki thina no riria ka discover kihiko-ini ri ni kuwa koroge ki yo koroge thina ukoro we thina haya undu uri ongi andu mambaga kwirira kani maramenyete bishop ni ari horo akurima migunda haria tanaria ri ndana migunda no igana ati tondu kwi migunda ya eka ithano kwi ciitagwo thanju na andu mari makakwanja me university kwi eka ithano kamena na kitale ri kuri magwa na matinga na guko gito mora ngari turi magana macembe ni tondu wa terrain ni inamire na even the size of the land riu ri it is very important you kamenya mundu uyo mwegera na kihiko-ini ri ona ko ni arimite migunda ri kana ari magana itinga kana ari magana gacembe na kuri kundu kwa gwe kono na kuororo muno ngibahuthagira ndego ona no kumunyaria tu na moko kumunyaria na moko gwecia moro ni amenya rangujia ndi atumira ndaugo guo tondu ni njugaga atiriri waingera kihiko-ini ri ni andu ni moko na experience tofauti riki mundu ria turite nyereketie ha na nikajariria rume umuthi ndimwire atiriri ni mugaga atiriri na ni ndandikite Facebook page ni yakwa ati mukienda mwendaga mutumia gathirange muhiki gathirange na angi marauga atiriri marenda inoti ya ngiri itabunjangitwo tuko-ini no we mwanake ri ururitio korura riria wabatara mutumia ri ugacoka kanitha-ini ugeciria ku niko ukora noti ya ngiri ati mwanake uyu orurite arimite migunda yo bishop aria ana riri ni ukona ngari iria kuaga rutu ciothe ati yandikitwo Kibwezi Muranga Kajore all those places Roriondo no ni I expect ki asamenya na mwitu wa thirange na kauga atiriri ugucagiriria kiria we uri koguo ndungikorwo we to coins nginya gatururu karia kairima no ni wenda usamenya na mwitu wa noti ya ngiri reke ngwire ugucemania na mwitu nake uthiangite stage nyingi maguru magathira agacenjia mbeca ikaga cia gucenjia maguru macio agakinya na rimu agacoka akahorera akauga ni muthuri arenda koguo ni wega tukamenya gatiriri ona ngari ukigura ri ni wenda kaba kumenya mileage na gutikoragwo na kanyamu ga guthondeka kana ga guthima gutikorwo na mileage kana kumenya akoneta kurima kuuri kurima mometa ndungimenya no yes no riri Karanja ni ukuona ge period giki gya kuhana mithire yakwa ta muthoni mithire yaku ta Karanja ni nguhota kumenya uyu mundu uyu twenda kwambĩrĩria kurima ni ngamba
Igetira. Turaore mawe hianywe. As you know it, no, you can tell somebody mundu wethiangeire. Na miario ya mundu uyu ri. Na niguhe an example. Ndanakonde mwarimu ni nyenda gutariria. Tuthiite he. Ngukugihana example. Mwanake wire mangeire ri. Ndangihota guikara na muiretu atakumwonithia bata wa kurima. What am I trying to say? Mwanake ikara akira muiretu atiriri. Aiko ni unyendete ri. No nginya witikire wa ndirenda. No agatengeria. Akambia wikira mifuto ya baba wao. Na hindi ya wikira mifuto ya baba wao ri ndiraki. Ndirakinya. Tuka na nikiona ari macongererio-ini ri. Turanyitithania andu already mena experience ya kihiko. Experience nene nginya gukira aciari yao. Tondu mambia wikira mifuto ya baba wao ki. Ya baba wao tene. No kondo ni magire they were able to take time na mahote kurora no urehithira uri ungi ni angiahotire kumenya kuguru guku gwatumikite atia agathiite kilomita cigana na o uria athiite kilomita nyingi aikoni nda discover tene am I willing guikara na kuguru guku guthiite o tondu riri ngari ni goragwo ijeru na gacokio riko igeko kindu ta panel beating nega ega function nginya gukira ngari iria ijeru the latest model no anyita ko it's all the attitude no oge declare tene umenye kana umenye tene undu uyu muthoni ti mugeni na maundu maya karaja ti mugeni na maundu maya ne student wa A class na karaja no A class bishop ugatiriri motikarora muno horo wa past to ne okuri atiriri angiko karaja ne A student ri athomithirio ni arimo igana agatuika niki ni student aiko mutho ni A student ri athomithirio ni arimo igana na yathi cia hana atia were they practicals or theory classes nyabe ndugamire hau Getambo tukije arito thiete wega ariko cia nitambiria wega tukijukitie ro wega na ni njui mwirori wako no rathi nambe kurwa kinyita no ni wega tucoke he bishop tumwire ati turi atiriri bishop to ni njui ni muharagiriria andu magika mohiki na hi mukahari andu nigetha makingira kihiko hi mumaharagiriria ati ni tondu wa maundu ma past na uria megukorwo makingira thiini wa kihiko Riu mbere twikaga atiriri ni undu wa past tondu kuri andu matangitikira kuba past yao ono ngimeka atia ta riu hari kairetu kerirwo ni mwanake nie ni ndirenda gukuhikia no nie ndirenda kuhikia virgin ndikwenda kuhikia muiretu uri wahutio ni mundu na kairetu akimwira ni ka virgin na magika uhiki no yagateire muthenya ucio meka uhiki hwaini eko urathimwa akauga uhiki ni wathira na ni unyitithanirio kanitha-ini na igũ twarĩte mũcere hau tũkenete gũkenda twĩra kairetu ti ka virgin gaka ũyũ nĩ mũtumia ngĩmũria wamenya atĩ kai wewe uyu atumia makoro ni wewe ne ndamenyere muthe nake ri ti mu virgin tondu utari wamenya ndungimenya no muiritu akwirire amenya atia kari mwarimu wa maundu maya riu ri uria kwenda kuga ni atiri ni ati twiraga andu atiriri number 1 ndukahikanie na ihenya nigetha wakorwo kuri rugano rukumira na andu rumire tondu ngihikania na ihenya rugano ruma mutumia ari nanda ndeo ni ukimenyete kana ne yaku ukorie ne yakwa ukero mundu ndoe tukuroraga uguo ni kwaria tutaragia tondu ona ngania mwikoragwo hau nake riu nona story icio wagirino ni umenye utanambiriria korwo ni watekire time ri ni ungerirwo guo no riu to uranyitire muiretu kihiko na ihenya ona ndurenda kuigwa ndeto urauga nie ndirarumirira rafu ndirarumirira my instincts ono kirumagira instincts uhoro wa kuhikania ni wendaga kurumirirwo what are people saying andu marauga atia haya andu aitu ni mona mundu marauga atia especially kiona mwanake mugi ari kuria muiretu etaga sister yake kamwenda ne gwenda uthie hanai urore do your sister kurora critically exactly ne okuheo horo wako ne kwende na mundu natuma sister ole muthurite atuma sister ole mwende ai kwira riu ri mundu abawethange tondu hari kiriona na hari uria maria riu nikio kuona ona thiini wa kirikana tungirora bible-ini uria gwathiaga andu ni mahuciaga sister ciao hari uhoro wa kumenya atumia ao na ni mahuciaga andu ao na ni moragia andu ao ni muona magacoka magathi hari andu a muiretu makaigwa story tondu mrigi matigi kuhitha
no we urendire ni aragikwirire mwanake wake niwe uyu ureka university mundu endaga ugathi ukerwo no ri kwiki kuguthiite ukaiga ona ari mundu wahikikire wone we abotia no hikiwe ona tutira support akiuga riu ninyu muko decide mwarega ku support no mathiko mugwika riu wona mundu ni aratuima nginya break nginya meciria makuhinga break ni aratuima riu ona tutingihota kumwira mahitia ko mundu endaga enda ka mundu wona ni gathaka waigua fiu nginya wakarwa ni uratuika confused ureke kana andu angi ni megutuika confused umorie uria marona tondu ni mekura beta gukira tondu life is bright riria mundu endete mundu muno ndonaga furu yake maitia make mundu acoka kuigua uigua muthea nagenete akagona my sister no anjiri na kanyi my mother con ndamuthikiriirie we tutingire na likuoguo ri time ni yendagwo tutana kinya kihiko twambe tutwirie twambe tuigue tondu maundu mari urona na muiretu riu ni arakuhitha muiretu ndangioria cokio kia kwire ati hari kaundu akoragwo ndako angiorio akoragwo ari special akoragwo athirete ari mwega koguo andu aria mamwe no mangikwira uyu no ni urageririe ni urekire wega na mundu ni endaga guthikiriria atumia uria mara comment atumia ni moyaine tari atumia yeri maikara haha ri uyu ni amenyete uria hana no ni amenyete uria no ni ndiramamenya wega riu koguo na ithuĩ ri twendago wako ni mutumia urenda thie kuri atumia enzake umenye riu nie ndirakena muiritu toria murona atia na kuri mangikwira oi kayo kotaroraga ukarigwo kuroraku ndu ithuĩ tukiroraga githuri na thutha bicho bautia kinyano Nje tucokeria na rega tukinyukithia hau twakinyukithia tugacokia ngatho cia mwanya muno mwirori wakwa ri tondu tonete hamwe na ithuĩ na rothe marathi na mboko magitwira me mitambo-ini tukugitambura mwere meratwira me mitambo-ini no ni turacokia ngatho cia mwanya muno ndi kana hihi mugunda ni ukirimitwo kana ndurimitwo no ni tugucokeria tuthie na mbere thiini wa tabarĩra ya kwĩbanga